Ciumia ithatu thutha wa mutaaramu wa maundu ma ugitiri Mwenda Mbinjiwe kwaga, andu a nyumba yake matongoretio ni nyina mũciari Jane Gatwiri ni meyumĩrĩtie gũtarĩria kĩagago kĩa meciria kĩrĩa makoretwo nakĩo. Today it is 3 weeks missing him. It is causing us no peace of mind and unable to do our normal work. Marauga riboti iria marĩ nacio nĩ atĩ mwana wao arĩ muoyo na ũguo makoria thirikari kuhiũhia mĩhang'o ya kuhithuria kũrĩa arĩ. Haja yetu sisi ni kumuona au kusikia kwa mahali fulani. Ikiwa kuna kitu chochote ambazo serikali maybe wanachunguza kwake, then let them tell us exactly ako mahali fulani, tunataka yeye tujue 1 2 3. And the reports we are receiving from other sources, our son Mwenda Mbinjiwe is very much alive. Therefore, the family is requesting government to speed up that investigation. Ni matetetie ikinya rĩa maabitha a borithi rĩa kũrekereria ngari ĩrĩa Mbinjiwe erĩkanaga arĩ nayo mũthenya ũcio orire arĩ thabarĩ-inĩ yerekeire Meru kũrĩ mwene ũrĩa ũratuĩka nĩ abitha wa borithi. We need to know why the same vehicle that he was traveling in KCN 641K of a CID officer attached at Pangani Police Station, Mr. Edward Mwangi, was released without recording any statement and without Mwenda Mbinjiwe. Maugĩte kũringana nao Mbinjiwe akoretwo akĩruta wĩra wake atarĩ na ũru na mũndũ na matiiguĩte akĩgweta ona hanini handũ marĩ na mũndũ mahĩngĩcanĩte. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.